Tũgũkorwo tũgĩkĩũrania rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũrĩ na ageni arĩa matũgeneire tũgwakĩrwo nĩ Nonsizi. Twĩna mũthuri Alex Mwathi, nĩ mũthuri wa maũndũ ma kĩũteti na ũtongoria, na twĩna Professor Peter Kagwanja kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a Murang'a, na no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩyo ĩgiĩ maũndũ ma magoti na njĩra nene. Hihi nĩ maiguaga, by the way, andũ ũrĩa tũiguaga twĩruaga nĩ senior citizens? Okay, karibuni sana, mũthuri Alex Mwathi. No anjia haoru hau. Gũgĩtema. Gũtirĩ mũndũ ũtaiguaga agĩtemwo, tondũ mũndũ adjustaga maica make kũringana na iria Mwathani amũrathimĩte nacio. Nĩkĩo njugaga hĩndĩ ciothe, nĩgetha ũkorwo wĩ mũkenu, nĩ wega ũkaiganĩra nĩ indo iria Ngai akũhete, ũcikenere, ũtige gwĩka atĩ mũno. Mũrũi wa Kameme, ndakũgeithia mũno rũcinĩ rwega. Ngai akũrathime na atũrathime o hamwe rũcinĩ tũgĩtetera merĩ matatũ. Na njuge nĩ bũrũri mũrathime, nĩ bũrũri Ngai arathimĩte. Ona tũkĩona maũndũ marĩa marekĩka, no atũrathimĩte, na tondũ nĩ atũhete resources enough, na tũgakorwo nĩ ithuĩ andũ arĩa tũhetwo hakiri nyingĩ Africa, tũgakorwo Ngai atũhe rũtha tũthome mũno. Ti hakiri, nĩ gũkorwo nĩ tũthomete andũ aingĩ mũno, na nĩ ũndũ wĩtĩkanĩte across the globe. Na maũndũ marĩa marakĩhanĩka bũrũri-inĩ ũyũ, mamwe magakorwo me maritũ mũno, no andũ aya a mwena wa kĩhumo matĩtĩrĩgia maũndũ marĩa moru, matitwĩraga marĩa mega marekĩka gũkũ. Tondũ mũndũ Tũgacakahũra andũ nĩ marakuire 100, tondũ ningĩ nĩ Ngai twahĩtia. Ngui ĩngĩrũma mũndũ, ũcio ti ũhoro, no mũndũ angĩrũma ngui, hau nĩho makoragwo Ĩtagwo meho breaking mũno. news. Ĩĩ, na ti kũnyihia ũritũ wa maũndũ marĩa marekĩka, nĩ kũmenya maũndũ macio matũire kuo, ti maũndũ merũ, nothing new. Oho tũkwaria maũndũ macio mothe, no tũkũmahutia nĩgetha nake mwĩroreri agĩe na wandandũku wamo, nĩgetha nake agĩteta twaga kwaria ndakaugage tũtiaragia. Niĩ ndĩmũheaga mwĩhoko. Ĩĩ, aya, professor, kwĩrwo atĩa? Niĩ ndĩ mwega harĩa ngwĩona. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ haha. Makĩria mũno ngacoka ngamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kuona ndĩ mwagĩrĩrĩku njũke haha twaranĩrie. Ngwĩre tũrarĩ na wiki njega mũno ĩyo ĩrathirire, tondũ nĩ tũrarĩ kũrĩa Murang'a Teachers Training College, na tũrarĩ na mabishop maingĩ mũno mũno mũno, na ateteri a mbeũ njĩthĩ, tondũ ona ũkiugaga Murang'a nĩ kaũntĩ ya Itang'a, nĩ ũrariganĩrwo atĩ kũu nokuo njohi ĩrĩa thumu ĩranyuo. Ũguo nĩ tũraraunchire campaign ya kũgeria kũnyihia njohi, no ti njohi njohi thumu, tondũ njohi ĩtũire ĩnyuagwo, no harĩa ĩkinyĩte rĩu nĩ ĩrĩa ĩroka nĩ thumu. Na tũraugaga thirikari korwo nĩ yende no ĩnine njohi ĩyo, tondũ ndĩrakĩrugĩrwo kũu, nĩ gũka ĩroka. O kũrĩa ĩragera rĩ, no yehere. Ũguo njokerie ngatho arĩa maratabanĩtie iruga rĩu. Nda invitĩtwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo Josephine, he kamwana getagwo Sokomoko, mabishop maingĩ mũno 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 itangĩhota kũgweta marĩtwa mao haha, maingĩ, na athuri a kĩama kuma Murang'a, na imams mararĩ kũu. It was the first ona ti interdenominational, intercultural, tondũ othe faith ciothe na cultural groups ciothe irarĩ kũndũ kũrĩkũ. Almost andũ 607, koguo mararĩ andũ aingĩ na marepresentĩte kona ciothe cia Murang'a. Maroiga njohi yarega gũthira nĩ kũnina mĩciĩ itũ. Na ngeciria ũhoro ĩyo nĩ topic twagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra. Nĩguo. Ĩni. Nĩ ndeto njega mũno makĩria, nĩ tondũ tũngĩkĩrora tũngĩkĩũrĩra njohi-inĩ, gũtirĩ ciana cia rũciũ. Rũru rũtuĩkaga rũngĩaga njaũ nĩ wahuka. Rĩu kũrĩa gwitũ Murang'a ũratuĩka ona njaũ imwe ingĩringwo mĩthimo itingiuma kĩndũ. Ningĩ ũraigua tene rĩ, Itathekagwo. gwatuĩkaga atĩ mũndũ atongaga na ũrĩrĩ. Kũrĩ athuri matongaga na ũrĩrĩ, no rĩu andũ marathiĩ rungu wa ũrĩrĩ. Hau ti hega. Thaa ici gũtirĩ ũtonga. Ĩĩ, tucoke ndũme rambirambi ciakwa kwa mũndũ gwĩtwo Andrew. Andrew nĩ arĩ MC wa gũkũ Mathare, na no wa kũrĩa gwitũ Murang'a Makũyũ. Mamu wao nĩ Nĩ arathire ira ona njĩra ĩyo tũkũgweta itekũ emphasize mũno, ona njĩra o ĩyo, na nĩ kĩeha kĩnene mũno. No ndĩmwĩre pole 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 sana, Andrew. Ĩĩ. Arokĩgĩa na kũũmĩrĩria na famĩlĩ yao. Thank you. Na tugaga no nginya tũnyitanĩre maũndũ marĩa marateithia rũrĩrĩ. Waigua mũthuri ti Mwathi, macio no nginya tũgakĩnyitanĩra na kayũ kamwe, nĩ tondũ ona twauma gũkũ twainũka gĩcagi no kuo tũgathiĩ, tirĩ kũndũ kũngĩ tũtingĩhota gũthiĩ kwĩikaria na tũkenda gũkũ. Actually nĩ wicaga na arĩkorwo andũ ta na rĩu nĩ njũĩ nĩ akũthomera oro rĩu ndagĩka ĩno, andũ ta professor no ma invest na mĩciĩ. Ndoiga nĩ agũthomera tondũ nĩ investite. Ũngĩ imagine andũ arĩa othe me gũkũ taũni, arata ake a kuma Murang'a, mangĩ invest mũciĩ rĩ, ona andũ matingĩrikoya gũka Nairobi gũcaria mawĩra. No. Murang'a no ĩ develop kana Kiambu kana Kirinyaga to a level where mũndũ wĩ Murang'a ndakũrikoya gũka Nairobi for anything. Iganda ihingũrwo kuo, kila kitu ithondekwo kuo. Noguo nĩguo America yakũrire, atĩ andũ matũũra-inĩ nĩ maretwarithia na mbere, matirarora thirikari ĩrĩa ya gatagatĩ mũno. Na also nĩ challenge nginya kwĩ thirikari cia matũra, devolution, nĩ tondũ wĩra wao gũkorwo to yani nĩ magucĩrĩria andũ mainũke. Ya, na no magĩe na project nene, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩinũka gũthiĩ kũ distribute mĩrĩo. Let's be clear about that. Gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka na kũrĩa gĩcagi-inĩ tũthamagie tũcaũ kuma mũciĩ ũrĩa ũngĩ nginya ũrĩa ũngĩ, hwaĩ-inĩ gagakua nĩ fatigue. Ciaca icio cia mĩthemba ĩyo ĩtagwo mĩnyonyo nĩ ũrĩa rĩ nĩ mwathiri. I mean, you tũgĩe na grandiose, tondũ ũngĩrora ũrĩa America yakũrire, ma identifyire a major driver of development in every state, nginya kũrĩa kwĩna desert ta Arizona, nĩguo kuo maretwaria Las Vegas, kũrĩa kwĩna desert gũtarĩ kĩndũ kinya kĩngĩkũra, atĩ andũ mathiaga kũu gwĩka maũndũ ona uga nĩ kwagana marathiĩ kwagana. Outside that, ũngĩgĩra Arizona kĩngĩ. Magĩetha kĩrĩa gwathiaga ũgakora Mississippi Development Authority, ndemu nene mũno ĩkahingũra itũra rĩu rĩothe na ũrĩmi na andũ ciothe. Rĩu ithuĩ na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo gwĩciria mũno kaunti ici, tondũ rĩu andũ marecirio mĩrĩo, makunũ. Ona kaba ũgĩcirie makunũ ma export, no ũreciria ũhoro wa mĩrĩo, na cũcũ wa cũcũ wa cũcũ atũire handaga mĩrĩo na nĩwe mĩrĩo makĩria ya mĩthemba 10. We ona ndũĩ makĩria ya ũmwe, na no ũratũra distribute mĩrĩo, ona ndwĩkĩte study ya mĩrĩo. Ĩĩ. Na nĩ wambia kuga nĩ wambĩrĩria atĩ nĩ ũraheana mĩrĩo thara rĩ, ũraheana ũrĩa ũrehera market, tondũ kũrĩ ũngĩ ũragĩũka ũgakũraganga na thikũ 3 ta terere. Nĩkĩo thirikari nĩ gwĩka maũndũ marĩa mũndũ atangĩhota kwĩĩkĩra. Reke thirikari ĩke ũguo. Ĩ, maũndũ marĩa mũndũ akũhota gwĩkĩra rĩ, hayo hinya eĩkĩre. No marĩa mũndũ gũtirĩ mũrĩmi ũngĩciria ũhoro wa gwaka damu ya gwĩka atĩa ĩngĩhũra thitima, tiga ũkorirwo na tũbeca twaku tũingĩ na ũkorwo wĩna rũĩ rwa hau haku. Ona ningĩ ũngĩkagĩa permits ciothe cia thirikari nĩgetha wĩke ũguo, ũthithinĩte mũno. So thirikari nĩyo yagĩrĩirwo gwĩka maũndũ marĩkũ? Maũndũ macio. Macio. Maũndũ mena nyamũ ĩtagwo multiplier effect. Ta rĩu kũrĩa kwanyu werĩ, ndarora ngerete njĩra ya hau hanyu wambatĩte ũguo rĩ, ũkuona korwo mũndũ nĩ airige kĩndũ ta 100 acres, tondũ ciĩkuo nĩ ikuoneka, wĩkĩre nyamũ, nĩ tuonaga gwa gũthiĩ kwĩroragĩra weekend, you see, akapark ona gete zoo, whatever you want to call it. Ndonaga kũrĩa South Africa, tũroima kuma kona ĩno nginya kũrĩa, ũkerwo gũkũ gũtikoragwo na ngarĩ, ũgathama ũgathiĩ kũrĩa gũkoragwo na ngarĩ. Weekend ciothe ũrathiĩ ũratinda ũgĩthama ũgĩthiĩ kũrora kĩrĩa kĩ maũndũ macio nĩmo thirikari cikoragwo ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩka, no ti rĩu hau tũkwaragia ũhoro wa mboco cia noe, atĩ nĩcio ũrathiĩ kũdistributĩra andũ atĩ mahande Mahande makona irio. Aya, reke tumbe nĩ tũcoke ngathĩti-inĩ ici, tondũ ciĩna maũndũ maingĩ mũno ndĩrona ciĩkĩrĩire ũritũ. Actually gũtiramakania nĩ ĩrĩkũ ĩrĩa ũkahutia. Na ndĩrona rĩu nginya nao aruti wĩra a thirikari nĩ marauga nĩ mekũgoma thĩinĩ wa ngathĩti ici ngwĩciria nĩ ĩno The Nation. Ya Nation, na ona ngathĩti ya The Standard nĩ ndĩrona nĩ yarĩtie ndeto ĩyo. Nĩ makũgoma nĩ tondũ wa magoti maingĩ marĩa makoretwo makĩproposwo nĩ thirikari. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ maybe magoti maya, mũthuri Alex Mwathi, nĩ tũrathiĩ mũno kana thirikari nĩ ĩharire nĩ ma tũrakĩmera kĩrĩ na indo ĩ nĩ tũharũkire mĩhuko ya andũ mũno kana nĩ atĩa? He maũndũ merĩ ũhoro-inĩ wa magoti. He maũndũ marĩa Tũkĩheo mbeca twerĩtwo twĩke, na thirikari ĩyo ĩngĩkĩhota kũ hold ihinda, no ndũngĩ hold thikũ nyingĩ tondũ mũndũ ũrakũhe mbeca nĩwe ũrakwĩra. Ta rĩu nyamũ ĩno ya tax, VAT ya maguta, ũririkane nĩ ũndũ warĩrĩirio mũno na ũgĩthiĩ ona mbunge maita merĩ, na mbunge makĩrega gwĩkĩra VAT ĩrĩa maiguanĩire na IMF, maiguanĩire. Kũu nĩ kuonania we are in default na marũni marĩa twaheirwo. Kana thirikari ĩno nĩ ĩkũhota kũ hold thikũ ingĩ nyingaingĩ, na ũrĩa ũngĩhota kũ hold ũguo no ũkorirwo ndũgũthiĩ gũkomba mbeca ingĩ, tondũ angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ gũkomba mbeca ingĩ, ũkũrio atĩrĩrĩ, harĩa tweranĩte nĩ mwĩkĩte? Aca, tũtiĩkĩte. Na mũragĩtwĩtia mbeca ingĩ ciakĩ? Nĩ tondũ maragĩtara 16% nĩ mbeca cigana kũringana na iria ũgũkĩona. No thutha ũcio rĩ, kwĩna magoti mamwe na nĩ njarĩtie haha rĩngĩ ta igoti rĩrĩ rĩa gwaka rĩrĩ rĩratũma aruti a wĩra a thirikari mende gũthiĩ strike. Oh. Nĩ igoti ona niĩ ndĩraigua rĩkĩndura, tondũ Kenya nĩ tũĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ ta andũ ta mirioni 3, na mirioni icio 3 rĩ, nĩcio ũrakinyĩra arĩa mandĩkĩtwo formally. Gũtuĩka informally kwĩna andũ mirioni 15 mandĩkĩtwo, arĩa me matatũ-inĩ, arĩa me mama mboga, arĩa me kũrĩa kũngĩ, ta mirioni 15, no arĩa mandĩkĩtwo marutanagia igoti nĩ mirioni 3. Na nĩ ngoiga maita maingĩ mũno, ngwĩciria harĩ andũ me thirikari-inĩ matarenda gwĩciria. Ndikaigua ta ndĩraria ũru, matirenda gwĩciria mũno, o harĩa marona noho mareka atĩa, marehocia. Na kwĩhocia ũguo rĩ, nĩ ũtũmaga thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩmenwo nĩ andũ, na nĩguo rĩu haha twerekeire, tondũ andũ mareka maũndũ matagwĩciria. Na ngwĩciria hihi nĩ ũndũ wa gũkoragwo ta rĩu advisor ũrĩa mũnene nĩ civil, nĩ kĩrĩa, nĩ civil society, rĩo nĩ akĩruma andũ atĩ nĩ ũndũ wa magoti, kũruma Kenya Twitter. Kanĩronire mũndũ gwĩtwo Ndei, ndĩroria mũndũ ũngĩ Tuoniei ateciragia ũrĩa mũkwenda. Ena position ya gũikara thĩ eyũrie atĩ andũ maranegana nĩkĩ, na nĩ atĩa tũngĩka ũndũ different, tondũ ũtocete aruti a wĩra a thirikari 3%, na nĩ wanjia nao nĩ andũ 750,000. Nyũmba icio gwaka na mbeca icio ũrakĩra ũ? Ĩ tondũ ũngĩkorwo nĩyo ũrakĩra, tondũ nĩ gũkorwo ningĩ against constitution, tondũ enda gwĩka ũndũ kĩbũrũri rĩ, wagĩrĩirwo gwĩkĩra kĩ mũndũ wothe. Kũndũ ũratosha andũ magana 750,000, na wongerera na thutha-inĩ ũcio nĩ tondũ kuongerera andũ arĩa othe mandĩkĩtwo rĩ, ũratosha andũ mirioni 3 nĩgetha wakĩre andũ 50 million. Ũkona hau he mũndũ ũtareciria wega. Ndacoka ndĩrona ningĩ finance bill ĩrĩa ĩho rĩ, nĩ proposĩte atĩ andũ arĩa mena marakorwo magĩthondeka 500,000 na igũrũ rĩ, matocwo 35%. Ngariguo na mũndũ ta andũ ta Njũgũ na Ndũng'ũ nĩ maprofesa, kaĩ gwathire atĩa mũndũ appointwo katiga meciria makarehe thĩna? Tondũ wa rĩrĩ, andũ arĩa mara earn makĩria ya 100,000 Kenya, statistic nĩ ironania nĩ andũ 80,000. Andũ arĩa mara earn kĩ Ngiri makĩria makĩria ya 100,000 nĩ andũ 80,000. Andũ arĩa mara earn makĩria ya 500,000 rĩ, nĩ andũ 20,000. Kũu rĩu ũratosha andũ 20,000 nĩgetha ũtwarithie bũrũri wa andũ mirioni 50. Ũngĩciria no ũkona he mũndũ athiĩ obici nĩ akomaga, agathiĩ na effect ya kaũndũ kangĩ. Ĩ tondũ no maka wĩcirie atĩrĩrĩ, tondũ ũngĩtosha andũ acio 20,000 35%, ndũramatosha nĩgetha ũteithie bũrũri, ũramatosha nĩgetha ũmapunish, tondũ nĩ mararĩhwo mũcara mũnene. Ndakwĩra andũ arĩa i statistic no ona ũngĩ google nĩ gũkuona ũrehe report ya statistics ya thirikari ya Kenya. Andũ ngwĩciria last year mararĩ andũ 79,950 nĩo marathondeka makĩria ya ciringi 100,000. Rĩu ũngĩona mũndũ igĩikara thĩ harĩa etuĩte nĩ areciria mũno strategic planning, akoiga atĩ andũ mararĩhwo makĩria ya 50,000 magũtocio 35% nĩgetha income itũ yongerereke. Ecirĩtie agathithina. Ecirĩtie agathithina, no ndecirĩtie. Ngwĩciria aranyuĩte gacũrũ hũa ya gĩkoma. Na andũ acio nĩ matũmaga mũndũ ta rĩu president witũ akoneka ta ataramenya ũrĩa areka, tondũ Nĩ ndakwĩrire 2 weeks ago nĩ ndathiĩte rĩmwe na kwarĩ na ka presentation na wathikĩrĩria andũ round him, andũ mararia, ũkarigwo, ũkona anga no wĩ serious, na hihi nĩ ndĩraria ũru, no ndonire ndaikaria hau ngĩciria, "Oh my God, nĩguo, nĩguo, ĩ ũyũ mũndũ nĩ serious," tondũ ciũria iria aramoria ona matirahota gũcokia, na nĩo mena kĩ, mena information ĩyo. Rĩu wanjũria kĩũria kĩa magoti, so there are two sides. He nyamũ ĩno ya IMF, tondũ nĩ tũkombete 8.4 trillion shillings, na rĩu tondũ tũtirĩ na mbeca ingĩ rĩ, no mwaka tũcoke tũkombe, no mwaka tũobey maũndũ marĩa twĩrĩtwo hau kabere nĩgetha tũheo kĩ, mbeca ingĩ. Ũgĩe na ruo ũmũthĩ githĩ ndona ona mbeca rĩu, the Kenya shilling ikũrũkĩte nginya 140, na arĩa no mandimandĩte ikũrũke nginya kĩ, 150, nĩgetha tondũ o nĩ moĩ principle nĩ ĩmwe. IMF, World Bank na andũ arĩa me ũtongoria-inĩ ta andũ nĩ marutĩte wĩra na kũu, nĩ moĩ World Bank na IMF matingĩgũteithia ũthiĩ na mbere. To wathiĩ na mbere, ndũgũcoka kũrĩ o gũkomba mbeca ingĩ. Mendaga mahotomie uchumi waku nĩgetha ũtũre kĩka Ũtũre atĩa? ũhinyĩrĩrĩkĩire. Ũcoka ũcoka na nĩguo nie Kibaki aingĩra oigire, "Ndigũkomba rĩngĩ," na noguo bũrũri ũyũ wanjirie gũkũra na ũgĩkũra almost 6 7 8% mĩaka 5, mĩaka 500, tondũ nĩ areganire nao. No rĩu gũcoka kũrĩ o na moko H na he. No gũikũrũkia magũikũrũkia. Koguo rĩu magoti maya mena those two angles, na I hope maũndũ mamwe no mecirĩrio, to gwakĩra andũ a Kenya ti gũtoca andũ mirioni 3 taxes. Nĩ kaũndũ kahũthũ mũno na nĩ gekĩtwo mabũrũri marĩa mangĩ. Give people opportunity, no mahe working environment ya gũkomba mbeca o wenyewe meyakĩre mĩciĩ. Oho. Tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka ciĩgiĩ magoti maya marerekithio nĩ thirikari. Ndĩrona andũ aingĩ magĩteta mũno, makĩria arĩa makĩrĩ wĩra-inĩ. Kĩũraigua andũ makĩũria kana rĩngĩ nĩ kũpanisha andũ arĩa marĩkĩtwo mawĩra, ĩ tũthiĩ biacara-inĩ. Na no wega ngũririkania tũgĩthiaga na mbere na ndereti ĩno, no ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook nĩ Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTVKenya, na ndũmĩrĩri nini nĩ 2182. Ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwendana, no ti gũgĩtua cira. Tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩcira, tũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria. Ngwĩraga bũrũri ũyũ nĩ witũ na nĩ witũ tũkĩrĩ ithuothe. Professor, maroiga ĩrakinya 52% kana o mũcara ũkagũthwo nginya 52, ĩya marakĩoya ni 500 gũthiĩ na igũrũ. Marora deduction icio ciothe na ũrĩa ikĩhana, NHIF, NSSF, ĩno ĩngĩ ya nyũmba ĩyo, mũthuri Alex Mwathi arakiuga marona gĩcunjĩ kĩa 52 kĩa mũcara wao nĩ gũthiĩ kĩrathiĩ na thirikari. Ona twawe tũtigane na maguta, ũkarigwo atĩrĩrĩ, ĩkarĩ mahĩtia mũndũ gũkĩandĩkwo wĩra? Ngũhe mĩhano ĩtatũ ĩ nĩgetha wone ũrĩa Mwathi aroiga that kũrĩ andũ, and I don't think you need to apologize, ndũkwendwo gũcũnga mũhera kũrĩ mũndũ tondũ it is true. Andũ arĩa twĩ nao aingĩ kũrĩa thirikari na gĩthũngũ kĩritũ tũmetaga ideologues. Na njĩra nguhĩ, we werirwo atĩ mbĩa yaciarirwo ĩkarũgaga, nawe ũtũraga ũrũgaga, ndũngĩmenya kũrĩ handũ ũrĩkunga, harĩ handũ ũrĩthiĩ mwena, weragwo ha wakinya handũ ũrũga tu ũguo. Acio nĩo metagwo ideologues tondũ ũrarũmĩrĩra ideology ta ũrĩa mũndũ arũmagĩrĩra ta ĩ, ta wĩ robot. Ũcio nĩ ũndũ mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ andũ kũrega gwĩciria na njĩra lazy think, lazy ciarĩ lazy, ũgũta wa meciria, ũkarega gwĩciria ũrĩa kũhana na ũngĩaga innovation na njĩra ĩgiĩ kũhũthĩra meciria maku nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa ũragũtũnga, ndũkahota gũthiĩ na mbere. Ũguo maũndũ macio nĩmo maratũma wone atĩ ũrathiĩ nyamũ iria ciĩtagwo classical economics cia gũtinda ũgĩtax andũ. Taxes citirĩ kũndũ irĩ ciatongia bũrũri, let's be clear about that, tondũ taxes ciagĩrĩirwo kũ maintain thirikari, tondũ thirikari yo nyene ndĩagĩrĩirwo kũ make profit, wanyita? Tondũ kĩrĩa thirikari is not a profit making unit. Ũguo ĩtaxaga andũ nĩgetha ĩhote gũthiĩ from one year to the other ĩkĩ service iria yagĩrĩirwo gwĩka atĩa, kũ provide maũndũ megiĩ development na marĩa mangĩ. Kũndũ kũingĩ matigagĩrwo raia, no nayo thirikari ĩkagĩa na policies irateithia raia gwĩka maũndũ marĩkũ, maũndũ macio. Rĩu ngwĩciria ithuĩ tũrĩ na system ĩtagwo capitalism, no tũtirahota kũ practice ũhoro ũrĩkũ ũcio. Ndoiga atĩrĩrĩ, niĩ ndathiĩ South Africa 202, ndathire ngĩkombora nyũmba. Thutha wa mwaka ũmwe niĩ ndaiguaga nogete, tondũ nĩ ũramenya market ũrĩa ĩhana. Ngĩtonya Barclays Bank, hĩndĩ ĩyo gũkũ gwitũ kwarĩ Barclays Bank, nĩyo ĩretwo Absa ũmũthĩ. Na kũrĩa South Africa ngĩoya rũni, right, ngĩgũra nyũmba. Are we together? Ngĩoya rũni, ngĩgũra nyũmba, ndĩhage bengi kĩ rũni. Hĩndĩ ĩrĩa ndecirie gũcoka gũkũ Kenya rĩ, ndeka mathabu makwa, ngĩona handũ ha kwendia nyũmba ĩyo, kaba ndĩmĩtware market tondũ nĩ ĩkũhe mbeca. It is true. Yacoka market, ĩkĩoywo nĩ mũndũ, ĩgĩkomborwo, na mũico-inĩ ndarĩha magoti mothe ma kanjũ na everything else, ngokora bengi na nĩ ndĩhĩte rũni rwa bengi, ngakora bengi ndĩna kanyamũ. Heanaga ngerekano ĩyo tondũ ndingĩhota ku understand tofauti ya Kenya na South Africa, na tondũ nĩ ndege mathaa 5 ũkinye kũrĩa, thiĩ ũhoe kĩrĩra kũrĩ mũndũ gwĩtwo Cyril Ramaphosa, ũmũrie andũ aku rĩ maikaraga atĩa, nĩgetha tũtigatinde tũgĩthondeka. We are not making a wheel. Cindano no ũgĩcenjie, no kũgũrũ no kũrĩa. So rĩu ngĩona atĩ South Africa is an owner's market, na ndũkwenda, gũtirĩ handũ thirikari ĩrĩ yakĩra andũ manyũmba, kana ũkeragwo atĩ estate ĩrĩa nĩ ya thirikari or whatever. Mũndũ ũkĩraga kĩroko, ũgathiĩ bengi, ũgeciria rĩu nĩ hĩndĩ ngwambĩrĩria gwaka, ũkaheo mbeca, ũgaka, ũgacoka ũgathiĩ na kĩ na mbere. Rĩu gũkũ gwitũ gwatuĩkire kuma 1960s, ĩ huruma ĩ iria ingĩ, gĩkinyia mĩaka kĩrĩ ona nyũmba icio itirĩ ũrĩa cikarĩte, tondũ itirĩ na, gũtirĩ na policy ya maintenance. Mwarĩ nĩ no gwaka mũraka. Angĩ, actually, to be honest with you, nĩ mĩciĩ yao maratongia, nĩ nyũmba ciao maratongia, tondũ mũrũ wa nyũkwa nĩwe ũcapũraga thirikari ndirica, ũrĩa ũngĩ nake nĩwe ũcapũraga icicio, ũrĩa ũngĩ nake na kambuni ya gũ supply ceilings. In other words, nĩ raia tũra oppress ũkiugaga atĩ nĩ taxes tũreka. Na no njũrie Mheshimiwa Ruto arore mũno nyamũ ĩyo, tondũ my own study, serious study, is that tũratongia nyũmba iria already ndongu na mĩako ĩno yake ya manyũmba. It is true, it is true. Tũratongia kĩ? Tũthiĩ tũthondeke policy. Niĩ rũciũ njũkĩre ndoke Equity, thiĩ njake nyũmba, tondũ ũmũthĩ wakorwo ũrenda gũikara Kereni, kũgũra nyũmba Kereni, it would be so foolish, economically speaking, ũthiĩ atĩ ũkagũre nyũmba, tondũ mirioni 70 rĩ, nĩ ũndũ wa half an acre rĩ, atĩ tondũ ĩna nyũmba rĩ, it sounds very good, no ũringĩte gatũrũ handũ ĩ nĩgetha ũrenda kũiga ũigĩre ciana mũthithũ. No angĩkorwo nĩ ũraria kĩbiacara, you must be the most the dumbest of the business people arĩa mana exist kuma Ngai ombire thĩ, tondũ ndũngĩoha 70 million, tondũ 70 million, ona korwo no ũige fixed account, it will give you more than you get from the rent. Nĩ wanyita ũhoro ũcio? So rĩu ũkona market ya nyũmba, it is simply meant to benefit certain people and certain families and certain classes. Gũtirĩ mũndũ, ti ya gũteithia raia. Two, waiga nĩ waka cheap houses rĩ, you are focusing on the urban. Mũndũ wa gĩcagi rĩ, we mwene, tondũ gĩcagi ndũraka nyũmba rĩ, what are you doing? Tondũ tũraria ũhoro wa hustlers. Kũrĩa gwitũ Rwathia, atumia marutire nyeki tũnyũmba iria cietagwo cia makuno through harambĩ. What kind of equivalent are you doing nĩgetha meherie mabati marĩa makũrũ, mekĩre merũ, arĩa mena mbaũ meherie mbaũ, mekĩre mahiga? So nyamũ ĩno ya housing is elitist. Na ndĩi na arĩa angĩ ndĩi twathomaga kĩrathi kĩmwe nake, ndikano twarĩ nake kangarũ. Ũguo nĩ mũndũ wa rika rĩakwa. Na arĩ kũrĩa o Cambridge, na ithuĩ twarĩ kũrĩa twarĩ twarutaga mawĩra o kũu to university, so nĩ tweine ũhoro wĩgiĩ andĩ rĩu kugaga atĩ mara focus na hustlers. They are not focusing on hustlers, they are focusing on the elite, and they must revisit this. Ndĩrauga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ gũtirĩ handũ njiguĩte Kĩrĩnyaga, Embu kana kũrĩa kũngĩ, nyũmba cia ordinary people icio ciragwĩra andũ na kũrĩa icagi-inĩ. On the contrary, nĩ ithuĩ na andũ a ordinary people makona mũtumia ũyũ nĩ aragwĩrwo nĩ nyũmba. Ũkona, you find a lot of that in the newspapers, nĩ aragwĩrwo nĩ nyũmba ũguo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, ũhoro wa magoti, ũngĩririkana ũrĩa Kibaki ekire, kana ũrĩa gwekirwo hĩndĩ ya Kibaki. Aya, reke ngũtinirwo hanini, wambe ũnyitĩre nĩgetha nĩ ngũgũcokeria mwaro ndagĩka itarĩ kũraihu, na nĩgetha tũingĩre ya magoti, tondũ ndikwenda gũkũrenga twaingĩra ũhoro wĩgiĩ magoti. Na mũrori, tũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria, tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ Ũrĩa thirikari ĩratanya gũkorwo ĩgĩkĩona mbeca, ũhoro wĩgiĩ mĩena arĩa me mĩcara-inĩ, arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari, na hau nĩho mũndũ ũmwe akinyaga kuga, "Ah, ndũĩ niĩ ndirĩ mwandĩke, acio nĩo me mawĩra." Rĩu ona tũrakũhutia na 16% ya maguta. Na no ndeto icio no tũkũgeria kũgariũrana nacio makĩria. No ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook, nĩ tondũ bũrũri ũrakwĩra nĩ witũ ithuothe. Ta twĩre mawoni maku nĩ marĩkũ igũrũ rĩgiĩ mendekithia maya ma thirikari. Na o tũgĩthiaga na mbere na kwarania, nĩ wega ngũririkanie tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ nĩ ngũkũ 300,000, na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria. Thiĩ thimũ-inĩ yaku, M-Pesa paybill number 570 3131, akaunti ĩrĩ mwandĩke kiugo "Jaza", ĩkĩra 99, na nĩgetha ngũnengererie ciringi 300,000. Paybill number 570 3131, akaunti ĩrĩ mwandĩke kiugo "Jaza", ĩkĩra 99, na nĩgetha hatarĩ nganja tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa thaa 2:25 ciũkĩte nĩ gũkorwo gĩkũnengereria ciringi ciaku 300,000. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti, na ũthiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku ũkĩiguaga ici tũrathiĩ na mbere na gũkĩrung'a. Profesa, agĩgũcokeria mwaro, twarie ũhoro wĩgiĩ magoti maya marahutia ithuĩ. Twambe tuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo Kenya twĩ andũ 50 million, nĩ wagĩrĩirwo kũria kĩũria kĩmwe. If akorwo ndũreka ũguo Mwathi aroiga atĩ gũkomera meciria, andũ acio othe 50 million rĩ, mangĩ tax atĩa? How do you tax them? Na angĩkorwo mũndũ ndarĩ kĩndũ kanyamũ arona rĩ ga gũtaxwo rĩ, then mũndũ ũcio nĩ metagwo kũrĩa America public charge, na nĩ responsibility ya bũrũri, ti responsibility ya mũraia ku ensure so everybody has been taxed, na mũndũ wothe nĩ taxable. Wanyita? Ũguo ũrĩa Kibaki, hĩndĩ ya Kibaki gwekirwo nĩ atĩrĩrĩ, first and foremost mbeca itituĩka availed kũrĩ mũndũ wothe nĩgetha nacio ihũrwo tax. Wanyita? Ũguo ũkĩona andũ makĩara raini for the first time, harĩa Equity kĩrĩa Jivaji Garden ĩyo ĩtagwo square, what do you call it? That, Jivaji Garden. Jivaji Garden hau ũguo, mũndũ arĩte raini na okire kĩroko tene akombe igana rĩrĩ, akombe 100. Gũkĩgĩa na policy ya kũhingũra account ũtarĩ nginya na deposit, bata nĩ ũkorwo na kĩbandĩ na wĩna na wĩ mũkenya. Ũhoro ũyũ ũcio igoti rĩarũgire kuma 900 and something billion to over 1.2 trillion within a very short period, na kuma hĩndĩ ĩyo uchumi ũgĩthiĩ wambatĩte, tondũ weka atĩa? Wekĩra andũ mbeca mĩhuko nĩgetha nao mahote gũgũthandũrĩra, tondũ mũgĩkũyũ igaga atĩ ngũhe ũnjokerie kĩ guoko. Rĩu igoti nĩ gũcokia guoko, tondũ nĩ ũteithĩtio nĩ thirikari ũkũre na ũkamĩcokeria kĩ guoko. Ũmũthĩ andũ arĩa maracokia guoko nĩ 25% ya population. Tuĩka nĩ wanyita, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, 75% thirikari nĩ manegeretete as people who are supposed to do their citizen duties, mawĩra mao ma igoti. Tuĩka nĩ wanyita hau? Ũguo indication atĩ economy ĩno nĩ ĩrakũra is the number of people, andũ arĩa megũkorwo makĩhũrwo igoti, tondũ nao nĩ maingĩra economy-inĩ, kana nĩ informal sector kama nĩ formal sector, nĩ ũrahota kũrĩha kĩ? Igoti. Igoti. Na tukĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ magoti macio, na maybe mũthuri ti Alex Mwathi, no twĩyũrie kana nĩ kũhinyĩrĩria tũkũhinyĩrĩria makĩria kana nĩ tũgũteithia. Tũkĩragia wĩgiĩ IMF na World Bank, ta rĩu tũkĩmũrĩka nginya ũhoro wĩgiĩ ta maguta, tũraria ũhoro wĩgiĩ nginya andũ arĩa magũtuĩka affected, tũraria ũhoro wĩgiĩ iganda iria tũĩ thaa ici indo itiragũrĩka nĩ tondũ wa goro, tũraria ũhoro wĩgiĩ matatũ tarĩu mambĩrĩirie kũheana woni marauga ĩno yahĩtũka rĩ, ona inyuĩ mwĩharĩrĩrie, na tũramenya andũ matirĩ na indo. Then njĩra ĩno nĩ gũteithia tũrateithia, kana rĩmwe no tũthiĩ to an extent ya gũkorwo nĩ kũhinyĩrĩria tũkũhinyĩrĩria makĩria? Tũgĩciragia maũndũ maya tũkĩarĩrĩria rĩ, nĩ ngwenda tũkorwo na kĩũndũ mũndũ etagwo Churchill oigire. Na Churchill oigire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno Rũraya na arĩ prime minister, akiuga ũngĩona thirikari gũtoca andũ gũtoca andũ igoti nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere nĩ ta mũndũ ũikarĩte kĩinĩ maĩ-inĩ, agĩkĩra ndoo maĩ na aramĩgucia nĩgetha ĩmũrute. Ĩna maĩ. Na ĩna maĩ. That na hau nĩho tũrĩ rĩu, tondũ ũthii wa na mbere kana nĩ kuoneka kwa mbeca gũtingĩoneka nĩ gũtoca andũ magoti, kuonekaga nĩ gũteithia bũrũri. Ũthiĩ na mbere na ngũhe example na ti kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kang'ata, kĩrĩa campaign haha ndahota kũhũrwo nĩ Peter wao na itherũ. Mũndũ oka ahe andũ mĩrĩo, athondeka kĩganda kĩa iria, akiuma ũguo mũthenya wa mbere wa kuma rĩ, kĩganda kĩu nĩ gĩaikũrũka kĩna mbirũ cia mirioni 400. Kũ mbeca iria ciaitĩrĩirwo ho, rĩu andũ marendwo marĩhe 400 million more tondũ nĩ kĩrahingirwo. Mĩrĩo rĩ, ndiũĩ kana we nĩ mĩiguĩte gĩcagi kwanyu ũrĩa ĩkũrĩtie ng'ombe na whatever. This guy aroka aroiga, acha, tũtigwĩka ũguo. Ũrĩa tũgwĩka rĩ, tũgũthiĩ kĩndũ gĩtagwo minimum guarantee. Mũrĩmi wa maembe, mũrĩmi wa iria, mũrĩmi wa avocado, nĩ tũkũmũhe subsidy, no tũtikũhe arĩmi subsidy. Tũgũthondeka market, tũkũmũteithia gũ connect, ti gũthondeka, nĩ gũ connect market yanyu, nĩgetha wendia, tuge wendia iria rĩ, record ĩgakorwo ĩho kuga nĩ wendia cigana ũna, ũkarĩhwo subsidy yake ya iria rĩrĩa wendia, nĩgetha mbeca icio igũteithie operational, nĩgetha ũkorwo na minimum guarantee return. Ũrĩa kũngĩkĩka, Ngai ateithie, nĩgetha maũndũ macio matigakĩgĩe mĩkora ĩrĩa ĩkoragwo ĩho, nĩ kuonania andũ nĩ magũkorwo mena mwĩhoko atĩ ndarĩma, tuge maembe, maembe makwa marĩgũragwo minimum ciringi 16 minimum, tondũ ici ingĩ nĩ ndĩrakĩheo kĩ cia gũteithia. Na subsidy no ĩkinye handũ ĩke atĩa, yeherio, angĩkorwo andũ nĩ magwĩka atĩa, nĩ makũhota kwĩrũgamia ĩ handũ ha kũgũra 5 shillings and 10 shillings. Maũndũ ta macio mangĩthiĩ na mbere, what will happen nĩ biacara nĩ kuongereka, ĩgwĩka atĩa, ĩkuongereka. Mũrĩmi egũkorwo na mbeca nyingaingĩ, kana nĩ iria ũrarĩma, kana nĩ maembe, kana nĩ avocado, kana nĩ macani, ĩkũngĩgĩcirio maũndũ ta macio. In those things, andũ acio rĩ, tondũ mbeca icio nĩ ciatuĩka formal, nĩcio itaxagwo. No ũhoro wa gũtax andũ directly nĩ kwĩyũraga ũreyũraga ta bũrũri, tondũ rĩu ũgũteithia, tondũ rĩu ũgũteithia mũndũ, ũgũteithia mũno nĩ mũndũ wa kuma na nja, tondũ wahotomia iganda gũkũ, tondũ ũramenya rĩu iganda gũtiheanagwo benefit ona thitima. Mũndũ arathondeka indo endie bũrũri-inĩ ũyũ, ndaraheo benefit ya thitima, ndaraheo benefit ya maĩ, nĩ gwĩcaria ũrecarĩria, tondũ ndiũĩ kana nĩ Walma nĩ marongereire andũ arĩa marutaga maĩ, iganda irutaga maĩ kĩrĩa marũ njũĩ-inĩ, nĩ marahũrire tax maita mana, rates maita mana, na maraci na mara andũ matiĩciragia, na maracihe graduated. O ũrĩa ũraruta maĩ maingĩ rĩ, noguo igoti rĩaku rĩrĩ inene, meaning marapanish mũndũ ũrĩa ũraruta indo nyingĩ. Nĩkĩo rĩu ũrona juice ya kuma Azam ĩgĩthondekerwo Tanzania ĩgĩkinya Nairobi ĩna raithi gũkĩra juice ĩrĩa yathondekerwo Nairobi. Very simple. Wakora rĩu ũrĩa weka rĩu na magoti maya rĩ, na nĩkĩo rĩu matarona rĩ, tondũ ũngĩtuĩka you are lazy thinker, ndũngĩona maũndũ maingĩ rĩ, nĩ kũ make sure cost of production ya Kenya ĩgĩkorwo ĩ nene ũndũ indo cia kuma China rĩu igĩkorwo even more cheaper. Already twĩna thĩna tondũ almost 70% of our consumption nĩ imported, 75%. Ũrĩa magwĩka rĩu, ĩno thirikari na ũrimũ ũcio makũmĩkio ĩthiĩ to 85% importation. Twathiĩ 85% importation, mawĩra marĩa ma hasla maratuĩkaga nĩ magũthondekwo nĩ mathira. Imekwisha. Nĩ tworaga kĩrĩa iganda gũkũ bũrũri-inĩ. Ta rĩu rĩ, tukĩmũrĩka maybe maũndũ toguo actually mũthuri ti Alex Mwathi arauga, nĩ tondũ notion maybe ĩno ya bottom up rĩngĩ nĩ tũramĩtwara na njĩra ya kwaga ũgĩ na ũmenyo. Aya mena matano rĩ, 35, ũyũ ũragetha maĩ maingĩ rĩ, yani nĩ tũra punish andũ arĩa rĩngĩ mena kĩo kĩingĩ, andũ arĩa ona mangĩũka rĩngĩ ta gũteithia in future, tondũ mũndũ ũcio no tũra expect athiĩ aka invest mbeca ta icio. Mũndũ ũcio wĩna production kana kĩganda ta kĩu, tũra expect ona twagĩrĩirwo kũmũ encourage nĩgetha akorwo akĩandĩka andũ aingĩ makĩria. Tukĩmũrĩka maũndũ mamwe tũreka ona ĩkorwo no watho, ta rĩu ona kĩrĩa gĩtũmĩte ambunge ona acio andũ acio me thirikari-inĩ actually, tondũ nĩ mamenya mahĩrĩ na mbara hĩndĩ ĩyo wathani ũcio ũrarĩ ho, nĩ ĩmwe ya arĩa mahũranĩte nginya na 16% na njĩra nene mũno makĩria ya maguta. Then tũrerwo tũkũgĩrĩrwo maguta na haha UAE ũguo kwa arabu na moke na thirĩ nĩgetha thogora ũthiĩ thĩ, then tũcoke tũigue no kũhaica ũrahaica. Then nĩ kũ tũrorete ta bũrũri? Reke twambe tuge atĩrĩrĩ, first and foremost, mũndũ nĩ ageragia kũrora atĩrĩrĩ, Ĩ kĩgui gĩkĩ gĩoka gũkũ, tũgui tũtũ twaciarwo gũkũ kĩgui gĩakwa rĩ, ah, kĩgui kĩrĩa kĩa njamba kĩrarutĩte wĩra kiumĩte nĩ kĩaũ, ũkambĩrĩria kũrora, tondũ akorwo nĩ kĩrĩaga mbũri, na ũmenyaga ciaku no ikarĩa kĩ, no ikarĩa mbũri. Eh, wakorwo nĩ kĩgui kĩega ũkamenya wĩna tũgui twega, no ndũĩ tiwe ũratũmĩte ngui yaku ĩthiĩ na kũu. Rĩu nao andũ aya mararehe this kind of economics ya taxation rĩ, a tax based economy, which has never worked anywhere in the world. Tax based economy doesn't work, tondũ taxes ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ minimal o cia kũ maintain thirikari to that extent. Wambĩrĩria kwaga ĩ nĩgetha thirikari ĩra tax nĩgetha yone mbeca cia development, that's nonsense. Ĩrĩhe mathiirĩ. Development it will come automatically, tondũ if you are taxing everybody, nginya icio cia development nĩ igwĩka atĩa, nĩ ikwĩrehe. That's simple logic ya economics. Rĩu aya marathiĩ kũndũ gwĩtagwo Scandinavia, na Njũgũna wa Ndũng'ũ na arĩa angĩ othe mathomeire kũrĩa Sweden na kũu kũngĩ Norway na mĩena ĩyo ya Scandinavia na kũndũ kũu rĩ, wakorwo nĩ Norway, mena maguta maingĩ mũno. So what they do kũu, gũthiaga nĩ ũgũthiaga ĩtagwo nyamũ ĩtagwo gratuity taxation, ona nĩ ũgũthiĩ ũkore nginya 40% ya taxes ĩkũringana ũrĩa ũrambata, tondũ nawe all services ciaku ciothe nĩ catered for by thirikari. Ndũrĩ kĩndũ wĩkaga. Ithuĩ rĩu waheo igana, ona ũngĩheo 100, ona ũgĩkinya Thĩka ndũrĩ, tondũ kũrĩ mũndũ wĩ kũrĩa wahũndũra ũrenda ciringi cigana ũna cia kaũndũ, kana kũrĩ mũndũ ũngĩ nake wĩna gũkũ Kariara nake arenda anga ciringi cigana ũna, kũrĩ mũndũ ũguo kũringana na mahũthĩro, tondũ we are running a what we call a social capital economy. Social capital nĩ kuga atĩ andũ mangĩkorwo marahũrĩra thimũ hana ndikagia kanyamũ ona ita, forget about ũhoro wa kura, nĩ tondũ andũ moigaga tũreka ũguo tondũ wĩ mũteti. No, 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 everybody is doing this tondũ tũra maintain economy ĩno through social capital. Ũndũ ũkĩririkana kĩhumo, mbeca iria ũrutaga o mweri cia mathiko, cia mwana ũrathiĩ cukuru, cia mũndũ ũrauma thibitarĩ, cia mũndũ ũrekĩrirwo cuma ũrenda ndawa, ũngĩciĩka mathabu, nĩ ũkuona bũrũri ũyũ tũkuĩte na ng'ong'o nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu twĩtaga social capital. Social capital nĩ kuga atĩrĩrĩ, wendi mwega nĩguo ũnyitĩrĩire kĩ economy. Ũngĩcoka ũrehe atĩ 35%, 40% na gũtirĩ na services icio, tondũ korwo kũrĩa mũciĩ gũtirĩ mũndũ wĩna mabataro, gũkorwo gũtirĩ ũndũ ona no mwako nĩ thibitarĩ kana nĩ ũhoro ũcio wothe nĩ mũrore. Andũ thukuru gĩthomo nĩ free for thitima ciĩkĩragwo nĩ thirikari wega, ona tax 50%, it is okay, tondũ nĩ kuga atĩ ndũrĩ kĩndũ ũreka. Maguta namo magacoka na thĩ. Twathiĩ na Norway, maguta nĩ ta kũheo ũraheo tũhũ, nĩ cheaper gũkĩra maĩ, tondũ marahũthĩra, tondũ mena mo na nĩ marahũthĩrwo wega. So rĩu ona wa force 35, so it is not the percentage, it is the economy. Economy ĩrĩa ũra tax 35% nĩ ĩrĩkũ? No ũcio ũra tax rĩ, what other responsibilities do they have? Nĩ Tom Mboya watwĩraga atĩ waingĩ wakorwo ũciarĩtwo Africa, mũndũ ndakanagwĩte capitalist kana gwĩte socialist, tondũ you are just a family person, tondũ ũcavaga itũra rĩaku na family yaku na maũndũ ta macio na bũrũri waku. Ũguo magoti timo ndawa. 80% ya andũ aitũ, mũndũ ũkĩraga akaruta wĩra, 80% ya jua kali, mathiaga jua kali. How effective thirikari ihotete kũ tax jua kali? No ũngĩgĩ tax jua kali atĩa angĩkorwo ndũratwara mbeca kuo? Take money to the people. Arĩa ma macoko rĩ, reke tũigue mathiaga ha mũthuri ng'ania, tondũ nĩwe mbeca ciake cia thirikari igeraga hau, ũgakomba, ũgacoka ũgacokia. Let's be innovative, nĩgetha mũndũ wĩ harĩa keno, mũtumia kana mũthuri ũrendia indo ciake hau, akamenya atĩ ingĩenda kuongerera stock yakwa ngũthiĩ hana. Wakorwo nĩ mũthuri mbeca, mũtumia mbeca ciake cianyiha, handũ ha gũcoka na mũciĩ akahurũke atĩ eterere mbeca igoka, agathiĩ hau akoya mbeca, agathiĩ na wĩra wake na mbere. No rĩu rĩ, 80% ĩno gũtirĩ mũndũ ũra focus nao, mara focus na ithuĩ mũndũ ũraheo 90, 100 na kũu nĩwona. So in other words, we wĩthondekeire kabũrũri gaku ka andũ acio maretwo 80,000 people, na bũrũri ũyũ wĩna 50 million. Ũgĩ ũcio wĩha? Oho. Nĩ ta gũtunya arĩa makĩrĩ nĩgetha ũnengere arĩa matarĩ. Nĩkĩo kiumia kĩrĩa kĩngĩ ndandĩkire na andũ amwe makĩnegena mũno. Ah, mwena kwani mũno mwena wa hasura. Na niĩ I support 100% president. Na waiguire ngĩkiuga mũndũ ũrĩa mena nyũkwa nĩwe thoguo. No nĩ ndandĩkire article and I would write again and again ya kuga atĩ harĩa rĩu tũkinyĩte kuma thirikari ĩyo ĩrahĩtũkire na David Ndii na arĩa angĩ, we are manufacturing poverty. We are manufacturing poverty. In other words, iganda iria tũthondekete nĩ cia thĩna. Ũguo mũndũ ũrarĩ mũthĩnu mwaka mũthiru na thĩna wake ũrakinyaga atĩ onaga ciringi 100 tu mweri, rĩu akinyĩte handũ arona 50. Ũguo ti gũkũria tũrakũria, nĩ gwĩka atĩa? Gũcoka na thutha. Nĩ gũcoka na thutha. Yes. Thank you. No, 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 rĩngĩ maybe nĩ kũmiss, tũramiss rĩngĩ model ĩrĩa yokire na thirikari, maybe tũgathiĩ tũgakũmĩtaũkwo wega ũrĩa ĩngĩũkĩria hasara atuĩke gĩtonga. Tũgĩcokereria ndagĩka itarĩ coho, nĩ tondũ rĩmwe nĩ tuonaga andũ arĩa mena kanyamũ tarĩ o thũ citũ, ora mũndũ agĩtwarithia gĩkari kĩnene, ũkoria rĩu ũrĩa rĩ niĩ na ndĩrathiĩ magũrũ atĩa? How now? Okay, tũgĩikĩria na nĩgetha tũcokererie na 300,000 tũtirihe ndereti kũhĩtũkĩra 70 31 31. Tũramũrĩka ciĩgiĩ magoti. Rĩngĩ no uge werĩ ũtakĩandĩkĩtwo wĩra, no nĩ atĩrĩrĩ, kaĩ tũgathiĩ ithuothe ĩ? Tũikĩrie, tũracokereria. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Mlilia tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, Martin Odegaard has pinned it into the bottom corner, and Arsenal are dreaming. Kusikia relegation, A night to remember, Norwich City. Kusikia wapi kuwekelea. Martin Odegaard and Saka! EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa Milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mũroreri wa Kameme TV. Rĩu no wamũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Kameme TV kũhĩtũkĩra mũtambo wa Pan. Na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ, ũrabatara gũscan TV yaku ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. No menya thĩna nĩ ũmwe kandĩro no amenye nĩ amenyerete baithikiri, wona yagũrĩrwo ngari akwambĩrĩria gũcocera. Ĩĩ, no acocere. Njogoo ya gĩcagi ndĩkuaga taũni-inĩ. Hĩ, anga nĩndagwĩkĩrĩra maingĩ. Gũkũ tũthimaga tũnini tũnini tondũ maya maĩ nomo kũruga. Cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga wega ũyũ nake kira na thĩna nĩguo wĩna mũingĩ, nĩkĩ ũrauga? Kĩroko gĩkĩ gĩothe athire kũ? Kana athire mathiko? Mũndũ no ome gwake oro ũguo. Kamũtugo kau gakoragwo na andũ othe. Ĩ hihi mũtũrĩre wao ũngĩcenjia na kũgũmĩra iroto hamwe na matanya mao, riumĩrĩra nĩ Na rĩrĩkũ? nĩ wagĩrĩire nĩ kũndeithagia gwetha mbeca to kũnjaragĩra rũhĩa haha. Aiya. We ta tiga gũthumbũra. We tiga itherũ. We ndũkahutie. Maisha Bure gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hĩ. Oh yes, ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria. Ndĩrona ndũmĩrĩri cianyu mũkĩaria ũhoro wĩgiĩ debate ĩrĩa tũratwarithia na mbere ĩgiĩ financial bill ĩrĩa ĩrakĩendekithia. Arauga na mũndũ auga atĩ nĩ very hot. Nĩ tondũ ndĩrakĩhutia andũ na njĩra nene mũno makĩria. Na tũrathiĩ na mbere na gũkĩũrania nĩ atĩa na nĩ njĩra ĩrĩkũ njega thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo rĩngĩ ĩkĩhũthĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩona mbeca cia gũkĩrĩha mathirĩ marĩa ĩnamo ĩtekũhinyĩrĩria Wanjikũ na ĩtekũraga kĩrĩa gĩtigarĩte. Ĩ ũhoro wĩgiĩ kũriũkia iganda handũ ha gũcinina makĩria. Arĩ kuona na China ĩretagwo China Square, andũ marateta mũno makĩria. Rĩu twerekeire kũ? Kenya Mbengũ nĩ mbeca kũhĩtũkĩra 570 31 31 na warĩka kiugo jaza ngone 99, wĩkĩre 99 ũhotane 300,000. 570 31 31 300,000. Mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ hihi no aretwo thuthani Wanjirũ, namba yake arigĩtie na 136. Wanjirũ? Ĩ niĩ. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Atĩ wĩ kũ? Ndĩ handũ hetagwo Kangaita, Kĩrĩnyaga. O Kĩrĩnyaga mwatũkĩria kĩ? No macani maingĩ na mbura. Ah, ĩyo nĩ kĩrathimo. Nĩguo, nĩguo. Tũrerwo na macani maingĩhe nĩgetha mũgĩe na indo biũ. Ĩ ma, tuonere ciana bithi nĩ icokire cukuru. Ĩ ũmũthĩ nĩrĩo mũthenya ũrĩa. Ĩ wagatua ngata. Ĩ, rĩu rĩ 300,000 nĩwe mũhotani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wuu, Ngai, kaĩ ũcio ma nĩwe Ngai, ndũkanjĩre ũguo. Oh yes, ũmũthĩ ndakwĩra. Na nĩguo ngwĩnyitĩte rũthĩa ma nĩ ciana. Ũmũthĩ bithi warĩha yothe. He he, Mwathani nĩ agĩcokia ihoya rĩakwa. Oya. We we we, nĩ Ngai ũcio. Thank you, no tũgeithanĩrie kũu Kĩrĩnyaga. Nĩ ngũmũgeithanĩria mũno na inyuĩ Kameme tũre. Amen. Na mũrathimwo. He, thank you. Asante sana. Thank you mũno makĩria. Ĩtagwo Wanjirũ kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ũguo mũthenya te mũthenya ũrĩa wa gũcokia ciana thukuru. Na no wega ũmũthĩ aciari mahũmũkaga wiki ĩno yainĩkĩrĩria. Mũthuri Alex Mwathi, twarĩ na narrative ya bottom up ya hustler na debate ĩyo ũrĩa yokĩte mũno ĩroneka tarĩguo ĩroka, onokorwo thirikari nĩ yaugire ũguo that is, was not the way, no ũrĩa maũndũ maroka nĩ ta kuonania nĩguo, nĩ kuga nĩ narrative ĩyo twagire kũmĩ understand wega. Ĩ nĩ kuga maybe no president warĩ na meciria ma bottom up wega kana nĩkĩ? Tondũ hĩndĩ ĩyo gũtagetie cio igũrũ toguo ũgũkĩte harĩa ũgũkĩire, nĩ kuga tũrenda andũ othe ta rĩu rĩ, ona ũhoro wa thitima noguo tũrokire. Mũthuri ti Mwathi, tondũ tũraugire atĩrĩrĩ, aya rĩ methĩ rĩ nĩ maragũithĩirio, aya me gatagatĩ marahutio. Koguo is it a way of maybe go suppress andũ arĩa maroneka ta mangĩyũkĩrĩria? Wa mbere nyambe mũthikĩrĩria wa Kameme, ngwĩre quote ĩrĩa ngũquota ya Churchill, tondũ nĩ wega gũgĩ clarify. Oigire bũrũri ũngĩenda gũtonga na gwĩtia magoti maingĩ, nĩ ũndũ ũmwe na mũndũ aingĩrĩte thĩinĩ wa bucket ĩtagwo na Gĩkũyũ ndoo. Ndoo, aingĩrĩte ndoo, acoke agerie kwĩyoya na kĩrĩa na handũ ya ndoo ĩyo. Na wĩ thĩinĩ. Nĩ ũndũ ũmwe. Nĩ ũrimũ. To gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ ũthiĩ na mbere, ũngĩthiĩ na mbere nĩ gũtoca andũ magoti, haiwezekani hata kidogo. Number two, no njuge niĩ nĩ ndĩreciria ũguo atĩ president oiga ũhoro wa bottom up rĩ, andũ arĩa me economic, arĩa rĩu maragĩtwarithia maũndũ marĩa day to day rĩ, ngwĩciria matia either matia understandire kana na mũno ngeciria ti kwaga ku understand, nĩ kwaga gwĩciria, tondũ economic policies nĩ ciũĩkaine nĩ everybody, na everybody nĩ oĩ ndũngĩhota gũtoca andũ igoti, especially andũ arĩa maratwarithia bũrũri na mbere, arĩa mareka biacara, ũmatoce unfairly atĩ nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere, gũtingĩhoteka. Tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa wongerera thitima, wamĩkĩra ona iganda nĩcio ciĩna goro mũno gũkĩra ona mũndũ ũrĩa wĩ mũciĩ rĩ. Ũnomenya mũndũ ũrĩa wĩ mũciĩ ũratũmĩra thitima na kuona thitima, we mwenye ndagĩrĩirwo gũkorwo na thitima ĩyo ya goro, but rĩu ũcio ena raithi gũkĩra mũndũ ũrathondeka gĩkombe gĩkĩ. Ũroiga atĩrĩrĩ, mũtigathondeke ikombe ici ĩ, tondũ rĩu angĩkorwo ta rĩu Kenya thitima nĩ ciringi 26 per unit na Ethiopia nĩ ciringi 3 per unit na China nĩ ciringi 4, ũroiga atĩa? Reke mathondekere ikombe icio China ĩ. Matũrehere. Matũrehere. Matũrehera rĩ, tũteithie andũ a nyamaki magwĩka atĩa? Gũciendia, which means nĩ wahotomia uchumi wa Kenya, tondũ na wĩra ũcio nĩ ona nĩ twarũire mũno hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩyo ĩngĩ ya ũhũraga ũndũ marehaga indo, no twahũpaga marehe indo, mũndũ wa kũrehe indo arehe indo. Acoke igagĩkorwo nĩ ikombe ndehaga rĩ, kaĩ itangĩthondeka nĩgetha anjie kaganda gake ha Kariobangi, Kariobangi industry kana Thika, nĩgetha athondeke. So I think understanding nĩyo, na ti understanding, nĩ kwaga, nĩ kũrega gwĩciria. Ĩ tondũ maũndũ mamwe nĩ obvious. Angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ kwa vice president atoce 3% nĩgetha andũ gwakwo manyũmba rĩ, Angĩ mena nĩ atĩa ũreciria? Angĩ mena mortgage. Nĩ atĩa ũreciria? Ta rĩu rĩ, tuge mũndũ wa rika rĩakwa nĩ mwandĩke, atocagwo 3% ya mbeca iria athondeka, nĩ nyũmba ĩrĩkũ ũkũnjakĩra at this age? Nĩ nyũmba ĩrĩkũ ũkũnjakĩra? Ningĩ watũtoca ithuĩ andũ mirioni 3 nĩgetha wakĩre andũ 50 million, na ũraigua ngerekano ya aheana ya mũndũ wĩ kũrĩa gĩcagi. Koguo ngwĩciria nĩ ti kwaga kũ understand, nĩ kũrega gwĩciria. Na gũgatuĩka atĩrĩrĩ, andũ marenda kĩũndũ kĩrĩa kĩhũthũ mũno, tondũ ona ũngĩrora wastage ĩrĩa ĩkuo ya thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũnyiha. Rĩu ndĩrerwo ndute NHIF, ndute kĩ, ndutage 2 point, I think 2.5%. 2.7. 2.5, 2.7%. Na 2.7% rĩ, na ti niĩ rĩ, andũ arĩa hihi mena private insurance rĩ, already marathiĩ thibitarĩ ta Aga Khan, Mata. NHIF ndĩngĩrĩha kuo rĩu, tondũ wandoca 2.7% rĩ, na na ndũngĩrĩha thibitarĩ ĩrĩa ndĩrathiĩ rĩ, ithe ti kũiya waiya mbeca ciakwa. So you are robbing Tom nĩgetha ũrĩhe kĩ, ũrĩhe Peter. Na meciria macio nĩ moru mũno, na ngai tũteithie nĩgetha onake mũtongoria wa bũrũri anjie kuona maũndũ macio arerwo rĩ, mamwe rĩ, they are not good for him politically, na ti mega bũrũri ũyũ, to bũrũri ũyũ gũtuĩka bũrũri wa kũ-import indo mũno na kũhotomia andũ a matatũ nĩ ma threaten kuongerera. No reke ngwĩre, andũ arĩa matagũ threaten nĩ andũ arĩa mara produce indo. Ũgathiĩ nduka-inĩ, ũragũra gĩkombe ciringi 10, ũgĩkorwo nĩ ciringi 15. Matigakwĩra. Aca, nĩ gũkorwo nĩ gũkorwo nĩ kuongerera makuongerera. Arĩa angĩ rĩ, mũndũ akũrora athondeka gĩkombe gĩkĩ rĩ, na thitima ĩyo ya goro rĩ, gĩkĩ gĩkombe ndathomera na ciringi 8, no ingĩ import gĩkĩ China rĩ, gĩkũland Nairobi na ciringi 6. Tũthiĩ Kĩarani na China. ciringi 6 rĩ, hinge kĩganda gĩa gwĩka atĩa, gĩa gũthondeka ikombe. Mainũke. Andũ 200 mainũke, importage na andũ 10. Andũ Nĩ tondũ thito ngwenda andũ 10 tu. Ĩ, hau nĩho ngerekano ĩrĩ. Andũ 200 nĩwe makagũithĩrio thitima, no rwĩmbo marĩkĩiguaga mũciĩ. Professor, no twĩna thirĩ na no nginya bũrũri ũthiĩ na mbere, tũgwĩka atĩa? Niĩ ndirĩ ndakona thĩna na thirĩ, by the way. Ah, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtongaga, gũtirĩ bũrũri ũtongaga ũtarĩ na thirĩ. Ona gĩkũyũ-inĩ, andũ aingĩ twagũranaga nĩ ũndũ wa gũkomba mbũri. Cũcũ aitũ, macũcũ maitũ maingĩ magũrĩtwo na mbũri cia gũkomba, arĩ gĩtonga kĩu kĩ hau, nawe warĩma ciaku ũgagĩcokeria na ũgathiĩ na mbere na kĩ, tondũ ndagoka kuoya mũtumia waku tondũ nĩ warĩ wa thirĩ. Rĩu kĩrĩa gwĩkĩte nĩ atĩ, gũkomba ti kuo kũru. Kĩrĩa kĩũru nĩ atĩrĩrĩ, wakomba weka atĩa na mbeca icio? Waigua weka atĩa nacio? Kerĩ, hĩndĩ ĩrĩa mbeca icio ũrahũthĩra, icio cia gũkomba rĩ, nĩ ũcigeririe tũcĩra tũngĩ itagĩrĩirwo kũgera, kana ũcitwarĩte o harĩa ũgũkombete ũgeke maũndũ macio? Tondũ wakorwo wakomba mbeca cia gũthomithia mwana, twara mwana cukuru. Angĩkorwo he kĩndũ gĩatigara, teithĩrĩria nyina agĩe na kaũndũ arĩkaga, nĩgetha mwana ũcio oka thukuru, auma cukuru akonerwo kĩbaũ kana 100 rĩu rĩa gũcoka kĩ cukuru. Rĩu gũkomba ti kũru. Gũkomba gũthũkaga wathiĩ kwa IMF, IMF o ũguo kwĩrĩtwo, magakũhe conditions iria itegũthondeka uchumi waku, nĩ gũthũkia igũthũkia. Tondũ ithuĩ twathomaga university ĩno ya Nairobi na Kenyatta rĩ, kwarĩ kwega mũno, tondũ mbeca iria waheagwo cigwĩtwo boom, wathomithagia mwarĩ wa nyũkwa kana mũrũ wa nyũkwa. Ũmũthĩ rĩ, mwana wa university nĩ kũmũhũthĩra tũramũhũthĩra athiĩ kuo, ũkoria atĩ nĩ mbere tũrathiĩ kana na thutha tũracoka, nĩ ũndũ wa IMF na World Bank. Ndĩraheana mũhano ũcio nĩgetha tondũ wa mathaa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno kwamba kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, na nĩ ũkũrĩtie kĩũria kĩu hau kabere, nyamũ ĩno ya bottom up ya Mheshimiwa Ruto rĩ, andũ arĩa araruta wĩra nao nĩ maramĩ understand, tondũ mathomo-inĩ tugaga atĩrĩrĩ, You might be a revolution, kĩrĩa, a leader of a revolution without revolutionaries. Nĩ ũramenya ũrĩa ũrenda, no arĩa othe mwĩ nao rĩ, matiramenya ũrĩa ũrenda. Matirĩ na Na wathoma kĩoneki. budget ciao, ũrĩa makĩcokia returns ĩrĩa magĩtuĩkaga vetted, ũkona aya nĩ billionaires othe with no exception. Ũguo rĩ, gũtirĩ kĩndũ, gũtirĩ bottom up kana hasora haha twĩ nayo, tondũ korwo piũ kũna kũna ũrarora hasora, na niĩ I support that policy ya hasora 100%, tondũ niĩ ndĩ hasora, nyumĩte hasora quintessentially, mũndũ wĩ maragwa, ũnjũ wĩ maragwa na kũrĩa kangĩ ndoiga ũguo, nĩ wamenya ti gwĩtĩĩa kana nĩ kana kwĩgerekania. Niĩ nyumĩte from the bottom, bottom of the bottoms, wanyita? No nĩ ũkũhota kwambata, tondũ bũrũri ũrĩa tũrarĩ naguo ũrorotaga mũthĩni, na ti rita rĩa mbere tũrorotaga mũthĩni, tondũ andũ arĩa marĩ harĩa kabere moigire atĩ thũ citũ nĩ cigana? Nĩ ithatũ: nĩ ũkĩa, ũrimũ na thĩna. I mean, na kĩrĩa na mũrimũ na kĩ, ignorance, poverty and Na disease, na ng'aragu. mũrimũ Ĩ, ĩ. na ndwari. Maũndũ matatũ: ndwari, ũkĩa na ũrimũ. Rĩu morota maũndũ macio rĩ, ũkĩa worotwo nĩ kuonania atĩ gĩthomo nĩkĩo solution ya ũkĩa. Tũkĩhota gũtonya gĩthomo tena kĩ, tũtena thĩna. Kĩbaki aingĩra aingĩra thirikari yake, ũndũ wa mbere warĩ gĩthomo gĩkorwo kĩ free, tondũ gĩthomo nĩkĩo kĩeheragia kĩ, ũkĩa. No gĩthomo kĩrĩa kĩo gĩoka rĩ, no nginya ũngĩruta andũ mĩciĩ. Harĩ mũtumia gwĩtwo Hana wa harĩa wahũndũra, akũnjita kĩroko, ena mwana mũciĩ wĩkĩte ndigiri ici itangĩhota kũgweta na ndarĩ wĩra, aikarĩte kũndũ kũrĩkũ. Na ti ũcio nĩ ũmwe wa aingĩ mũno. Mawĩra tũthondeke, mawĩra tũgũthondeka atĩa angĩkorwo nĩ tũramenya kũrĩa tũraruta bũrũri na kũrĩa tũroretie? Ndũkoige atĩ bũrũri wa hasora nĩ gũtũria mũndũ hasora. No nginya ũngĩgĩa na kĩoneki, kĩoneki gĩaku ũraruta hasora ũmĩtware kũ? Ũrute hasora harĩ ĩrĩ ĩtuĩke middle class, nayo hasora mĩaka 10 yũkĩte ĩkorwo nĩyo ĩna marori macio ma kũruta wĩra. Hasora ĩyo nĩyo ĩna kĩganda, hasora ĩyo nĩyo ima nyama kĩma. Ĩrĩa ĩngĩ, ũrĩa ũngĩ ũrarĩ na kũrĩa gĩcagi ũtarĩ na wĩra nayo nyama kĩma, no hasora ya nyama kĩma nĩyo ima nyama kĩma yoka Ngurogoni kana kũrĩa kũngĩ kũndũ, ũkagĩa na nduka yaku, andũ makona ndwauma station ĩno ũgathiĩ ĩno, ndũgatũre oro hau, nĩgetha andũ makwĩrage atĩ we niĩ ndĩ defender wa hasora. No nginya hasora ũngĩmenyera atuĩka kĩ, na hau niho tũtarĩ tũrahota gũtarĩria. Tondũ andũ amwe mamenete mũndũ wĩna kanyamũ, akariganĩrwo atĩ mũndũ ũrĩa wĩna kanyamũ ũmũthĩ nĩ hasora ya ira. Tofauti nĩ kĩo gĩake na Ngai wake kũmũrathima, kĩo gĩake na Ngai wake. Rĩu nĩ ũndũ ũcio magoti maya maroneka ta marĩ a kũpunish ũrĩa wĩnako, no ũcio wĩnako nake ũkariganĩrwo nĩ mũtĩ ũrĩa mũnene ũmbagwo nĩ nyoni, atĩ akuĩte andũ aingĩ mũno a nyũmba yake na matarĩ a nyũmba yake. Wanyita? No, makanitha maya ũrona tũgĩthiĩ Jumapili kana arĩa mathiaga Jumamosi, makanitha macio makĩtwo nĩ andũ, tondũ kanitha ndĩrĩ mbeca cia thirikari ĩyoyaga magoti. Wanyita? Gũtirĩ gũtirĩ ona na niĩ nĩ njugaga kũngĩkinya handũ tũkamenya tũhe makanitha wĩra wa wakorwo nĩ mathibitarĩ na macukuru ũrĩa twatũire hĩndĩ ya mũthũngũ ĩ maigana ũna, nĩgetha nao makahota gũtema itemi mategũtinda magĩthumbũka mũno. A kind of a welfare division of labor between the state and the church, nĩgetha andũ nao aya marathiĩ gũthika andũ arĩa angĩ, nĩgetha mone kanyamũ, magatiga maũndũ macio magathomithie ciana handũ ha kwĩra ciana ciĩyũrage. Nĩwona? So in conclusion, tũroiga atĩrĩrĩ, thirikari ĩtige kũ-focus na gũ-tax andũ a igũrũ, ĩ-focus na gwetha ũrĩa gũ-tax andũ a thĩ, arĩa marĩ thĩ, hustlers, tondũ nĩ yamahe indo nao macokie guo. Macokie guoko. Thank you. Nĩ tondũ wa mahinda, riũa rĩtiĩtagĩra mũthamaki na hena danger, nĩ tondũ rĩu agĩkorwo ndĩ thũkũmaga ikarengwo, njigue kwĩna kawĩra na ha Canada nĩho ngũthiĩ, tũtigwo ũguo tũkiuga ningĩ tũretha andũ a wĩra. Nĩ tũinĩkĩrĩrie mũthuri ti Alex Mwathi, tondũ wa mahinda. Ah, ndĩrahoya atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto, tondũ nĩ tũkĩmwendete, nĩ aratũthikĩrĩria, nĩgetha arie na andũ ake na mũno mũno arore timu na maũndũ marĩa areka, tondũ rĩu nĩ mareka onake mwenyewe nĩ mareka maũndũ makarigithia. Ah, no iga ndũrĩ na mbeca, nĩ wongerera andũ arĩa marakũruta wĩra na ũkahe andũ amwe matarĩ na wĩra wa kũruta. CAS matirĩ wĩra wa kũruta. They are flower girls. Nĩ tũiguanĩre na no mũndũ no atinde akiuga wĩra nĩ ũkũrutwo. US Kwĩna population ya andũ milioni 300 na mena CS 14, which means wĩra ũcio no ũrutwo nĩ andũ less. Na ndĩroiga ũguo ngiuga that is one, tondũ thĩna ũrĩa wĩho nĩ njoherera ikoragwo ciũkaga na kĩ na mĩcara ĩyo. Njoherera icio nĩ nyingĩ mũno mũno mũno, na perception ya andũ nĩ kuonania ndũramaka nĩ ũrameka atĩa. Nĩ tũrĩa he mũndũ he ambassador wa UK watwĩrire atĩ nĩ ta gũthugumĩra andũ iratũ tondũ wĩ mũhũnu mũno. Ah, ndũramaka. Nĩ taguo kĩũndũ kĩu gĩonaga rĩu rĩ ũndũ ũyũ wa hustler. Ona niĩ am very much for it, no niĩ ndeciragia na ngwĩciria meciria macio nĩmo make, tondũ nĩ njũĩ heka project areka ga kũhingũra aggregation centers county 25 cia o ũrĩmi o ũguo kugĩte nĩ kĩ Nyandarua arutaga, nĩ kĩ Murang'a ĩrutaga, ũkorwo na aggregation na kaũndũ kau nĩ njũĩ nĩ ara push mũno by June kanjie. Bottom up nĩ kũ ensure andũ arĩa me thĩ nĩ maheo enabling environment nĩgetha mahote gũthondeka indo, nĩgetha onao mataxwo, nĩgetha tax ĩke atĩa ya ndandũke. Gũtaxi andũ 80,000 nĩgetha ũtwarithie bũrũri wa andũ milioni 50 nĩ ũrimũ. Thank you, Prof. Niĩ no ngatho gũcokia tondũ rĩu nĩ twagĩcira ũhoro ũcio tuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ ũgakorwo ũgakinya harĩa mabũrũri marĩa mangĩ makinyĩte hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wothe mũciare bũrũri ũyũ wĩtagwo wa Kenya akaheo identity card na atuĩke taxed. Wanyita? Na agatuĩka tax tondũ thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte kũmũingĩria the taxes, na hĩndĩ ĩyo tũgakorwo tũkiuga gũtirĩ mũndũ unemployed, tondũ ũngĩtuĩka unemployed ũcoke ũtuĩke taxed ũguo, gũtaxwo nĩ thirikari nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩna kanyamũ karoka ũcokie guo guoko, na mũgĩkũyũ atũirio nĩ ũhoro ũrĩkũ wa gũcokia guoko, tondũ nĩ ũhetwo. No rĩu ũmũthĩ gũtirĩ naguo, ndũrĩ na gĩa gũcokia guoko, tondũ na ndũrĩ kĩndũ wĩkĩte atĩa wamũkĩrĩte. Rĩu ngĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ, na ũguo ngwambĩrĩirie haha kĩambĩrĩria, njokerie kamwana kanini mũno getagwo Sokomoko ka harĩa Kĩmorori ngatho nĩ ũndũ wa gwĩciria atĩ no kaokoe andũ a Murang'a kuma njohi-inĩ, tondũ niĩ ndirĩ ndona initiative ya mũndũ mũnini ta ĩyo ndĩyoneire kũrĩa Murang'a. And I'm serious, ona ndoigire ũguo. Ah, I'm very serious. Ĩĩ, atĩ mbeũ nini no ĩtũhe mwĩhoko atĩ nĩwe the youth will save the youth. Hau nĩho ndanyitire. Thank you. Na nĩ wega, nĩ campaign tũgũthiĩ na mbere nayo, no rĩu twagĩtuĩka ithuothe tũgũtuĩka athĩni, tũtikũhota mbara ĩyo ndĩngĩhotanwo. Bũrũri wa thĩni. No nginya bũrũri wa thĩni. Endia mwĩhoko. Ĩ, nĩ tiguo ndĩrakĩenda. Rĩu tũngĩtuĩka bũrũri wa thĩni tũtingĩkiuma kũu. No nginya andũ arĩa me bottom moke up, nĩgetha na arĩa me up matigwĩthio up na magĩteithie nginya me bottom. Thank you, thank you, mũthuri Alex Mwathi. Asante. Prof, thank you mũno makĩria. No tũgũthiĩ na mbere gũcira njĩtagwo rĩgĩtarĩ tondũ wa akĩona tuikarĩte nao. Thank you mũno makĩria, na ngũgũtiga moko-inĩ ma nonsense mwarĩ wa ng'ethe akwambia kũringa 300,000. We ũrageria mũnyaka wa kũhĩtũkĩra 570 31 31, na noho no tũkũmenya maũndũ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ warĩo. Ndũgathiĩ kũraihu, nyambe ngũtige na rũgambi, na nĩgetha nake mwarĩ wa ng'ethe korwo akĩoerera mwaro. Ngai njega, thank you. Kiugo gĩaku kĩraiga kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wothe wĩhokaga mũndũ wa thĩ, no nĩ arathime arĩa makwĩhokaga. Nĩkĩo nderuta gũtwaranaga nawe. Ndigwĩtĩkĩra gũthukathukagwo, ndigwĩtĩkĩra gũikaraga na guoya. Ah, ndigwĩtĩkĩra kũmakamakagio. Nĩkĩo nderuta gũtwaranaga nawe. Ndigwĩtĩkĩra kwĩhoka arata akwa, ona andũ aitũ othe nĩ ndikũmehoka. Kĩrĩa maheaga no kĩrĩthira, no No mwĩhoko harĩ Jesũ ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Ndigwĩtĩkĩra gũthukathukangwo. Ndigwĩtĩkĩra.